Nigatha muno makiria urathira mbere kunyitania na ithuĩ na korwo nĩ mũthenya wa mbere kunyitania na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya kũmathia muoyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũmathagia muoyo tukathoma maandĩko tukamenya ma nayo ma ĩgatũkũra ũkombo-inĩ. Gĩcokio ngatha nĩ ũrathira mbere kunyitania nani na ndĩmetagwo team kũmathia muoyo ngaigua muoyo ro mũrathima muno njogua trench coat asante sana and Wambui mũndũ gũtoka DJ Mwangi mũndũ gũto Grace wa Bonica Josephine Kirito Julius Wanyama Kima Miguel Steve Mr Chairman Ajerwa Beans Pastor Rose Richard Asamidu wa Shiro Favor the Shiro ka register kana Shiro Musupeng all the harmonic na mũndũ gũto Anu Wambui nĩngatho mũno makiria Pastor Eddie thank you so much na rĩothe marathi na mbere na kunyandĩkĩra Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega andũ nĩ aingĩ mũno ndungata ya Ngai marauga atĩ nĩ wamũmĩrĩria mũno makiria amen. Tondu andu ni mathinikanio muno na ongirora ogũkia kana ogũgĩtuka gũgĩkia aini ni maraina nyimbo nyingĩ muno hari mundu yini arauga ati nĩngwenda kwarĩria ngoro yo oyo ethecetwo nĩ ciugo njũru cia andu ndimerete hinya wa gũtoria umanaga na thĩinĩ nĩ tondu andu ni matwĩkire andu a gũthinikanagia andu na kũrĩ maumĩte mũini ngĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ we ĩtĩkĩra kwĩrathagira maũndũ mega ndũgetĩkĩre kamĩtĩ ya ngoro njũru ĩkũrathire weigagire moko oro mũthenya ũcio wa GP ni waraturutire rũboro rwero muno makiria koguo andu ni matwĩkire gũthinikania andu na kũrĩa maciarĩirwo na maũndũ marĩa mageragira na magakũhũthia no nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ amen. Na andu ciega tondu taru ni urarora ugakora andu arĩa mathinikanirie mũndũ gwĩtwo Jefitha no brother ciake o arĩa magĩrĩirwo kũmũnyita guoko na mamwenikarie mamwĩre mũndũ wa Ngai onokorwo waciarirwo nĩ momaraya ũndũ ũrĩa tũĩ we wĩ njamba to maandĩko marauga atĩ Jefitha nĩ njamba nene andũ acio nĩo mamũthinĩkanirie tondũ andũ nĩ matũthinĩkanagia mũno especially rĩrĩa mamenya mathĩna maku kana rĩrĩa mamenya kũrĩa waciarĩkĩire kana rĩrĩa mamenya ona mũtũrĩre ũrĩa ũikaraga na kĩjugiria kĩambĩrĩria ndauga atĩ nĩ wega kwĩhoka Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ Ngai we wiki niwe utagagũconora amen na ndagagũthinĩkania tuona mũndũ gwĩtwo Daudi rĩ mahinda marĩa Samueli athire kwa Jesse hĩndĩ ĩrĩa igũrũ rĩaugire atĩ no gũitĩrĩrio maguta maandĩko matuonagia akina Eliabu na akina Shama nĩ mamũthinĩkanĩtie ona nginya ithe rĩrĩa akinyire kũria atĩrĩ ici nocio ihĩ ciaku augire nĩcio ici no ndeka ya mũico nĩ acokire kuga atĩ no nĩ kũrĩ na kamwe kamwe keho o ũguo kathini tondu meciria make na maitho make kũringana na ũrĩa mamũthimaga rĩ ona wĩra ũrĩa mamũhete rĩ nĩ wĩra wa kũrĩithia ng'ondu koguo thĩinĩ wa family rĩ gũtirĩ handũ mamũtaraga no nĩ kwenda kũmĩrĩria mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no wage gũtarwo handũ nĩ andũ amen no maitho-inĩ ma Ngai Ngai nĩ akũũĩ amen na nĩkĩo Jeremia erirwo atĩrĩrĩ ona ũtombĩkĩte atari arakuo mĩeri kenda nĩ nyina thĩinĩ wa andũ mwathani nĩ amũũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ before tũmbĩkĩte thĩinĩ wa nda cia aciari aitũ Ngai ambĩte agathondeka our destiny na andũ magũthinĩkania nĩkĩo ingĩenda encourage mwĩroreri witũ ndũgetĩkĩre gũthinĩkanio tondũ ũngĩgeciria we ũrĩ wa tũhũ ũtuĩkaga wa tũhũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ to maandĩko maugaga what a man thinketh kĩu nĩkĩo atuĩkaga ũrĩa wĩciragia ũguo nĩguo ũtariĩ na nĩkĩo ũrona Jefitha rĩ we ndarũire haro no gũthiĩ athire kũrĩa Tobu etereire Ngai igũrũ rĩarie na ngwĩciria atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai Jefitha nĩ angĩahotire kũrũa na ariũ a ithe wao tondũ rĩrĩ maandĩko marauga arĩ mũrũi arĩ njamba koguo nĩ angĩahotire kwĩrũĩrĩra he had skill nĩ mũndũ warĩ na skill cia mbara no werĩ ona ndaririe kiugo maandĩko marauga ona ndaririe kiugo no kwĩyumĩra eyumĩrire agĩthiĩ Tobu no nĩ ngũgoca Ngai tondũ mũndũ wothe wanathinĩkanio arĩa magũthinĩkanirie Ngai ndagetĩkĩra ũthire matonete guoko gwake igũrũ wa mũtũrĩre waku na nĩkĩo tũraencourage mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ tukimwira atiriri nuko ye ni urathinekanio we mutumia noko ni urathinekanirio ni muthuri guo ona araguthinekania
na ciana ithano uratigwo nduma-ini uracoka kwanyu mucii wacoka kwanyu mucii ri aciari nao maraguthinekania makwa tutikwenda gukuona guku wihoke Ngai no gwe moko-ini ma Mwathani tondu Ngai wathinikanio ni andu ti kuga wi muthinikanie ni Ngai ni wakarura ni makaga muno ni mundu ukwiyita ka mundu ugukira uigwa ati ni eruta muoyo ti tondu ni arathinikaniria andu matiramwenda ni wega gutaukwa atiriri Ngai ni akwendete muno makiria na nikio muthenya wa umuthi twa encourage mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi tukimwira ati ndugakue ngoro ni mari uragerera na ndukorwo ni hinya ni hari uri tate Ngai ena mubango munene muno iguru wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Mubango wa Ngai mahinda mothe ukoragwo uri mwega thiini wa miturire itu. Despite maundu maria mundu akikoragwo akigerera mahana hari tondu Ngai itu ni ari na hinya wa kugiriria ndakaingatwo no arekire aingatwo nigetha o enyewe makamucokera na mamwite na hindi no ru maragiuka kumwe akiri na value ti hindi ria thiaga ari na value tondu mamwirire atiriri uguka na ndugutuika mundu wa kawaida turenda uke you be our commander kugu ni woriugaga kugu we ni ugutuika munene wi no makimuthinikania mamuthinikanitie niguo athia gathire mamuthinikanitie athie akaharagane na atuike mundu utari kiene niguo no Ngai atumire andu aya kugie na haro ya Amoabi makihurwo haro ya ri nene muno Ngai akimaithithia atiri uria mwaingatire Jefitha niwe wina hotani wanyu magithi makimugira makimwira uka utuike munene witu na iko tukwenda guthi kwencourage mwiroreri witu tumwire atiriri eterera ihinda ria Ngai tondu ihinda ria Ngai ni riega tondu ihinda ria Ngai titaria mundu ihinda ria mundu no rikorwo riho ria guguthinekania na gukunyarara na gukumena no Ngai ni aroka na Ngai oka no arikuoya na iguru na Ngai oka aria makuhuthirie aria makunyararire no mariuga ti theru guoko kwa Ngai kwi hamwe nake. Amen. Na Ngai tundarekaga tuthire kana hi turikie wira witu atari areka atari amenyithia uhoro wigi aria matuthinikanirie ati we niwe Ngai tondu ni kurora rugano nginya rwa Juthubu thutha wa kwendio Ngai no arekire mamenye ati we niwe Ngai ni horamwira inyu mwendaga kunjika una uru no Ngai endiciragia o wega ni kwina andu marecirio uru muthenya wa umuthi utare Jefitha ecirio uru na akiingatwo no muthenya umwe ni mukamenya ati maundu macio moru ugereire kana urathi na mbere kugerera Ngai ara intend for good niguo it is true maundu maria mothe tugeragira ri leke juge matiko mauga atiriri mothe mekikaga kwa wega kuri aria menda Ngai ni tugeragira maundu maingi maruo na magiconoko no ni wega gwenda kwencourage mwiroreri witu muthenya wa muthindi mwiri ati ti maundu mothe moka magukunina mothe mangi mokaga nigetha ritwa ria Ngai rigocwo mangi mokaga nigetha Mwathani agutware thiini wa riri ungi na kiukia Ngai kiuga ati Mwathani aturutaga riri-ini uyu agitutwaraga riri-ini ungi taru o no haria ciugo ciega cia mundu wetagwo Juthubu onake tungithoma rugano rwa Juthubu rukorwo ruhana rwa Gideon nake uria athinikanirio na brother ciake makimuiguira uiru nginya magibanga kumwendia na before mamwendetie ri mathiite kumuikia irima-ini mendaga kumuraga mundu mwe gwitwo Ruben ri no gogiri ati hatiri bata tumuikie irima reke tumwendie tumuonage ari ngombo kundu gukira tumunine tondu Ngai aria maguthinikanagia Ngai ni akarahura Ruben mundu utagetikira uthikwo onokorwo ti wa mwena waku onokorwo ni aranyitanira na thuri uria ungithira ri Ngai no akamuhe ngoro njororo ya uria ungituma usurvive nigetha ufulfill your purpose tondu o mundu ni kuri purpose iria yatumire oke muru uyu wa riwa na bibu kinya your purpose ri ni kuri maundu maingi mundu ahetukagira wakarua onke kanje akinya hari Mwathani akinyetie muthenya wa umuthi kuri kundu ndanathinikanio uno kamenwo ni andu na makona totari bata no muthenya wa umuthi kuri andu manjaragia ni tondu uria Mwathani ekite na nikio tukwenda kwencourage
mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi no kwethe situation ine ta ya Juthufu, situation ine ta ya Daudi, situation ine ta ya Jefitha na tikwenda gwake tondu Jefitha ndiona mahitia make tondu nyina no wagithia kuhura umaraya na ni aciarikire ndarikiita ni ukoraga ati twi kwa Ngai no iconoko itumite na thutha ni turahunjia andu makoragia Ngai waku ri athire ku turahunjia turathi maguru turahunjia nyumba ni hingirwo turahunjia turi haru ni tumirwo no Ngai ri turahunjia ndu guthi kuinuka kuria ki urahunjia ndu uri inuka kuria ki wina ma stress ma muturire ona ni uthireirwo nginya ni nguo ni uthireirwo nginya ni iratu no ni wega kumenya atiriri muturire uyu ni uri process na ni uri ihinda riria rikinyaga ria Ngai we gukwambararia no tutikeire na ni wega twihoke Ngai thiini wa muturire uyu tondu ucio wiki no yo tagatuconora amen ni wega kwihokaga Ngai ucio wiki ni utagatuconora uguo ni gwetererwo ni ndungata ya Ngai ndaikia maitho mwena uria ngigona director wakwa niwe Sun Park akinjira mathaa matiri mwena wakwa nigetha ngoro ngiumagara movie nayo ikorwo igiuka nigetha igukorwo igigucanja mura no mbere ndungata ya Ngai nguregerie kanya gaka ukorwo kiuga uhoro ni kwenda gucokia ngatho Akarura ni tondu wa kuheka mwana kunjita guku na ni kwenda gucokia ngatho ni tondu wa management yothe ya Gikuyu TV njuge mwathani amurathime na mwike wega utugi wa Ngai na mwaka wa 2020 ukorwo hamwe na inywe thiini wa ritwa ria Jesu na ungikeka no ngigeithia andu akuria itura ria gwitu Juja na kanitha wa mwathani wa Victor's Chapel tukoragwo haria Juja Gashororo kanitha wetagwo Victor's Chapel na ni tukire na makanitha mangi turi na headquarter itu ikoragwo kuria Karatina rungu rwa muthikabu wetagwo Bishop William tuna kanitha region ino itu ya Githura ya Nairobi twina kanitha Ruiru na Utawara na Githurai na koguo mwathani amurathime muno na mwike wega he mundu uri uritiriri ingira kuona ndungata ya Ngai ingimiona ate kana hingi mundu ngienda kunyona ni ngoragwo kanitha-ini muthenya wa Wednesday Wednesday koragwo muthenya wakwa wa wabici wabici yakwa i haria Gashororo tukona wabici kuria Gashororo haria kanitha-ini witu wa Victor's Chapel alafu na namba yakwa ya thimu no ngekukena na ida ria kuhe mwiroreri witu namba yakwa ya thimu ni 0722 924 793 0722 924 793. Thank you muno ni ngatho muno munakiria ucio tago Pastor James ni tuma nake muthenya wa umuthi kuma kanitha wa Victor's Chapel na ni ngatho muno makiria wero utige kuira na ndukamakine maundu mari uragerera ndukagerie gwitigira ni tondu maundu mari uragerera na ndukagerie kuira in fact key point yuma ndukagerie kuira ni tondu Ngai ni okaga wathinikania Ngai ni okaga na gatuma ati aria maguthinikania ni magutugiria hani hogukega turimo thabari ya muthenya wa umuthi gicho gikenda muthenya wa rucio no tugacemania oro ha mitambo-ini bye bye God bless you giyero wika wega aro gutugana tugua magegania aro kuhe mihumu yake nginya turane muthenya wa rucio bye bye.